Mathaini ma miaraho ya umuthi mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a gutiuma gutheke na ma MCA makiria 30 nio mahithukiire wabici ya speaker, wabici ya karani wa mbunge kuria mathukangirie indo ici iria ni cia makiri ma mbeca. Ma MCA aya marakaritio ni MCA wa wadi ya Ng'araria Simon wa Mwea na MCA wa wadi ya Kimorori Elizabeth wa Boikana wa Rispa aria mahagurirwo kuma bodi-ini iria irugamirire motungata matiganite mbunge-ini ino no magithie igoti-ini na umuthi maheo watho wa igoti undu uria utanakenia ma MCA aya. Ma MCA aya maugite matikoretwo makirihwo mishara yao hamwe na njoherera undu uria urituhitie mirutire yao ya wira matura-ini kuria makoragwo mehokeirwo ni aria mamathurire. Twamatuma kuria gututetera matikoretwo magitetera members, matikoretwo magitetera staffs, nikio muthi tururunganire na niguo turwire right itu, niguo turwire kihoto gitu. Ninge no morotete urugamiriri wa mbunge no makiuga ni uhingite maitho na kwaga kurugama ithenya-ini riao maundu maya magithie na mbere kuhanika. Merumite kini kurugamia na guthararia mihango ya mbunge guku makiuria ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini EACC guka gwika uthuthuria. Kuma umuthi turenda kihoto guku mbunge ya Murang'a na tutiguthi na mbere members acio mateheretio na tugeta auditor general na EACC moke guku Murang'a County Assembly. We will provide, like yesterday, we will provide them with all the materials. Make audit tondu guku Murang'a mbeca guku no ungumania. Urugamiriri wa mbunge no noria twaraniirie naguo ni ugite igenyo icio ni cia maigirira makiuga marameheria iturwa-ini ni undu wa itumi ciao kiumbe na thirikari nene niyo ikoretwo igicerithiria mbeca ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.